Itĩna rĩa kilomita 20 kuma taũni-inĩ ya Narok nĩkuo kĩganda gĩa gũthondeka njũa kĩa Ewaso Ng'iro gĩakĩtwo. Komishina wa kaũntĩ ĩno Samuel Kĩmiti atongoretie gĩkundi kĩa maabitha a thirikari kĩganda-inĩ gĩkĩ kũrora ũrĩa mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ kĩganda gĩkĩ kĩraruta tu o gĩcunjĩ kĩnini kĩa wĩra ũrĩa kĩbatiĩ kũruta, arũgamĩrĩri akĩo makiuga wona kĩehanda wega nĩ gĩkũgarũrĩra mĩtũrĩre ya aikari aingĩ. Currently it's operating at about 15% capacity. Once it operates as 100% capacity, it will be able to employ about 350 Kenyans directly and about 5,000 indirectly in terms of agents for hide and skins, chemical suppliers, and so many other sectors. Gũkĩria kwa rũhonge rwa iganda bũrũri-inĩ nĩ kĩmwe gĩa cioneki cia thirikari ya Jubilee, aikari a kaũntĩ ĩno ya Narok makĩũrio gwĩtĩkĩra kũhũthĩra kĩganda gĩkĩ. This is going to be a game changer in the sense that it has a direct connection with the farmers. I'm meant to understand that before the construction of this industry, the farmers here were wasting their hides and skins, and therefore they were not making money out of the skins or out of their livestock. This project actually is a national flagship project, and it is contributing directly to the Big Four agenda, manufacturing, and indirectly to food security. And so it is part and parcel of the vision of the president. Kwa ihinda rĩrĩ no tani 4,000 tu cia njũa irathondekwo kĩganda-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.